Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Ili round 3 tunachomekewa. Hatupewangi hata 10 bob. Kweli na huruma chengeni kudanganya. Sakaja tumemfukuza, sisi wenyewe ndio ambao tumemfukuza kwa sababu hii hakutuma zima moto kwa wakati. Ojoria thoko-ini ya Toi kuikatithia gavana wa Nairobi thutha wa thoko yao kuhia o ringi. Mutumia umwe kwiyumiria kurugamia uhiki wa muthuriwe akenda kuhikia mutumia wa keri. As a matter of fact, I've asked myself, if Kenyans owe people money, why can't Kenyans know the people they owe money, how much they owe them? John Mbadi na Opiyo Wandayi gũtarĩria ũrĩa mekũrutĩra thirikari ya Kenya Kwanza wĩra marĩ a ODM. Omanyala gũtongoria a Kenya angĩ atatũ kwĩgwatĩra tigiti wa semi-finals. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa umuthi kagucokeria ngatho. Maya nĩ mohoro ma Inoro thaa 3 na oho nĩguo tũgũkorwo na tabarĩra ya mĩciĩ itũ twĩna mũtaramu witũ gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩama kakũria wĩtĩkĩre twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithĩra bũrũri wĩikaire na oho twarĩrĩria ciĩgiĩ mĩciĩ itũ. Mũtaũri itũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimu, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, nake mũheani wa mwerekera etagwo Karo wa nyina wa Bisi. Tukianjĩrĩria nĩ atĩ andũ ana nĩ makuire thutha wa kuhĩra mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa ũtumũkire thoko-inĩ ya Toi kĩbĩra gũkũ Nairobi kũgĩkĩa ũmũthĩ. Ana acio marerĩkana mekũgeragia kũhonokia indo ciao rĩrĩa mahotereirio nĩ nĩmbĩ cia mwaki ũcio. Nĩguo gũcokire gũtumũka gĩcanjama rĩrĩa gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja egũthiĩte gũthũrima ngero ĩyo, ĩndĩ onjoria maiyĩirwo nĩ matũkũya mamũhamurithia na mamũhũra na mahiga mamũnyuguto. Sam Njuguna ena ũhoro makĩria. Utuko wa gũkĩa Jumamothi thoko-inĩ ya Toi, onjoria matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa harĩa memathagĩra kũbanĩrio nĩ nĩmbĩ cia mwaki ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyekana. Andũ ana arĩa mauma igereini rĩa kũhonokia indo thoko-inĩ ĩno nĩ matoririo nĩ nĩmbĩ cia mwaki na makua. Wiki hata tujafanya kazi kwa hii soko na sasa hii soko imechomeka. Tulianza kuuziwa uoga on Tuesday, tukaambiwa tukue careful. Sasa leo Friday usiku tumeamkia kama soko imechomeka leo Saturday. Na tunaomba na watu wanne wamechomekea ndani leo, wamekufa hapo ndani. Onjoria magĩcakaya kuma na hathara ĩrĩa matũngirio, amwe magĩtarĩria ũrĩa marakoretwo mongerera mũrigo wa indo ciao. Nimekata hata sijagusa hata shilingi, ndio hii imeenda yote. Sasa tunashindwa ni nini naendelea kwa hii soko, nini naendelea Toi. Kama ni Ruto anataka shamba akujie, achenge nyumba zake, sisi tumechoka by the way. Juu sasa tunaweka stock za zile mtu unangoje tuweke stock, ikija ukishaweka stock vizuri umeona sasa uko sawa, wanachoma. Sasa tunafanya nini surely? Nĩgũtumũkire gĩcanjama thoko-inĩ ya Toi kĩbĩra rĩrĩa gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja egwĩkinyĩtie gũthũrima hathara ya mũtino wa mwaki ũrĩa ũhabanĩirie thoko ĩno. Kũhĩtũkĩra mbica ici cia thimũ, Sakaja aronekana akĩgitĩrwo nĩ arangĩri ake rĩrĩa onjoria na aikari arĩa mekũiyũrĩtwo nĩ matũkũya mamũhamũrithirie na mahiga nyuguto. Kũrerĩkana anacera thoko-inĩ ĩno maita maingĩ rĩrĩa mĩtino ta ĩno ya mĩaki yanonekana, akaheana ciĩranĩro iria aikari aya maugĩte itigana gũkinyanĩra. Ili round 3 tunachomekewa. Hatupewangi hata 10 bob. Kweli na huruma chengeni kudanganya. Sakaja tumemfukuza, sisi wenyewe ndio ambao tumemfukuza kwa sababu hii hakutuma zima moto kwa wakati. Walituahidi kwamba wataleta pole zao, watatujengea soko. Wengine wakasema mabati wataleta, mabati hatukuona. Nginyagia rĩu gũtirĩ kũrakũrĩkana kĩhumo kĩa mwaki ũcio, onjoria magĩthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria matigari ma mabati, magĩikara na mwĩhoko wa gũcokereria imatha rĩao. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Kũngĩ nakuo nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Ngurubani mwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga
thutha wa igeria rĩa bamĩrĩ ĩmwe kũrũgamia igongona rĩa ũhiki wa mũtungatĩri Isaia Shoba ũrĩa maugĩte atiganirie mũtumia wake na ciana 5 na rĩu nĩ ũhiki ũngĩ gwĩkaga na mũtumia ũngĩ. Bamĩrĩ ĩno ya mũtumia wa mbere ĩkĩgeria kũingĩra kanitha-inĩ nĩguo ĩtũngĩtio mbara, gũkũ maabitha a borithi magĩkinyia kanitha-inĩ ũyũ na ihenya na kũhoreria ndũgamano ĩno na ũhiki ũyũ wacoka gũthiĩ na mbere. Boni wa Thuku nĩeyoneire gĩcanjama gĩkĩ na harĩria riboti ĩno. Mirango-inĩ ya kũingĩra kanitha-inĩ wa Vision Beyond Living Gospel mwena wa ngurubani Mwea kuma na ũgitĩri mũnene na nĩguo kũgirĩrĩria ageni arĩa mataretĩtwo igongona-inĩ rĩa ũhiki kanitha-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũtungatĩri Isaia Shoba kũnyitithanagio na mwendwa wake Regina, o rĩrĩ mũtumia wake wa mbere Rose Shoba hamwe na ciana ciake mauma nja wa kanitha ũyũ na marĩ na itanya rĩa kũrũgamia igongona rĩrĩ. Na rĩakinya ihinda rĩa kuoya mĩhĩtwa ya wendo wa wĩra hamwe na ciana ciake maumũrũrũka makĩenda kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ, mũbango wa thatio nĩ nyanake iria ikũrangagĩra mũrango-inĩ wa kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ, haha gĩcanjama gĩathiĩ igũrũ. Ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie maabitha a borithi gwĩkinya mwena ũyũ, gũkũ mũnene wa borithi Patrick Nyanga akiuga atĩ mũtumia wa mbere na mũtungatĩri ũyũ nĩwe gwĩkinyĩtie kũrũgamia igongona rĩrĩ, ĩndĩ igongona rĩrĩ no rĩthire na mbere akĩmoria gũtuithania ngucanio ciao nja wa kanitha. Mwenye harusi alikuwa pia na familia ingine ya kwanza, na so wakati amekuja kufunga ndoa, familia ya kwanza ndio ikakuja kuleta mtafaruku. Kũringana na Rose wa wĩra mũtungatĩri Isaia Shoba nĩ amatiganĩirie mũciĩ-inĩ hamwe na ciana ciake na ndakoretwo akĩmateithia o rĩrĩ maraigua nĩ areka ũhiki na mũtumia ũngĩ makinya kanitha-inĩ ũyũ. Mũthuri ũcio nĩ wakwa, rĩu egũka gwĩka ũhiki na mũndũ ũngĩ, ndũrĩte matukũ mingĩ na ndĩmonaga mũthuri ũcio wakwa nĩ kwĩbitha arebithaga arokĩte gwĩka nocu na nĩ na ciana 5. Bamĩrĩ ĩgĩtigwo na nguraro thutha wa mbara ĩrĩa matongirio nĩ nyanake ici, ona kũrĩa ũguo igongona rĩrĩ no rĩthire na mbere na Shoba atuĩka wa ndebe igĩrĩ. Rĩu tigua twarakara mũno nĩkĩo tũgũkĩte na nĩ twabũrwa, tũkĩra nĩ kanitha tũbũrĩtwo mũno nĩ iboko. Niĩ no kandikanua no nyina wa ciana icu nikanua mũno na ngara akomera ite cuma bagura ndio ũrĩa bwana tondũ ndĩndĩramuona rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njetagwo Boni wa Thuku. Thirikari nĩyoete ikinya rĩa kũrutũrũra makũmi ma arĩithia mwena wa Longonot Naivasha kuma mĩgũnda-inĩ ya andũ kũrĩa makoretwo makĩrehe na kũrĩithia mahiũ mao makiuma matũra-inĩ marĩa marigainie na itũra rĩrĩ. Ikinya rĩrĩa rĩanĩrĩirwo nĩ mũnini wa komishona Naivasha Josiah Odongo akiuga nĩ marathũkangia indo ciene. Ona gũkĩrĩ ũguo, rũgano rũrũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũamũkĩra thutha ndagĩka itarĩ nyingĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩ mahinyĩrĩirio mahĩmbĩrie mathomo ma kothi cia moko nĩguo kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ mao matukũ-inĩ megũka. Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma taranda college-inĩ ya 360 Climate kũrĩa arutĩtwo, rĩu hau kabere monanĩtie ũkaru wao, mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru ũcio Daniel Thiongo augĩte ũgĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ mekũmatha kothi-inĩ cia moko nĩ ũkũmateithĩrĩria kwandĩkwo mawĩra ma moko, kuona nĩmo maingĩ rĩu ona mahote kwĩyandĩka. Tũratargeti mũyuthi wĩrirĩirie gũka gũthoma kothi angĩhota kũhũthĩra, na nĩ tũrageria gũthomithia yuthi aitũ kothi iria ingĩmateithia gũthondeka mbeca. Tũngĩkorwo tũgĩtargeti mainly arutwo arĩa othe mena cioneki na arĩa mena taranda ngũrani ngũrani, ũguo nĩ kuga arutwo arĩa aitũ mathomete matingĩaga mawĩra
tondu aria makirietete kambuni ni makuhota kumandika na kuhitukira morutani maria ndutitwo guku 360 ni Ngai ni andeithitie ngahota guthondeka rwimbo rwega ruria ndira present muthenya wa umuthi nigetha ndirurugurie na nigetha kiheo giakwa gikorwo gigithie na mbere. Ni njikaga carpentry and joinery na ni ndeithĩtie maũndũ-inĩ maingĩ thaici no thondeke indo nyingĩ tofauti, no njike roofing, no thondeke metha, kabati, kĩndũ ta stools. Na nyambe njuge muhera mwiroreri thukuru yo etagwo Climate 360 Institute. Tugithie na mbere na riboti iyo ingi ni ati ngwataniro ya endia a ndawa guku bururi-ini ni kireganite na mendekithia ma watho uria twaritwo bunge-ini ya Senate ni seneta wa Meru Kathuri Murungi na uria urongoreirie kweheria mimera ya miraa na muguka gikiro-ini kia ndawa cia kurebia. Mendekithia maya matwaritwo thutha wa mimera iyo gwikirirwo mukana wa kwendio kaunti-ini cia gicua-ini. Kiama giki riu gikiuga watho uyu ungihetukio ni ugwati amu andu mekwanjia gwithondekera ndawa kana indo na mucamo wa muguka na miraa laboratory-ini magitumira chemical iria cikoragwo na mucamo uria ukoragwo muguka-ini na miraa-ini cia cathiton na cathine iria ni ugwati hari ugima wa mwiri. Mwandiki witu Werũ wa Mwangi no haririe riboti ino. Kumana na thogora ya muguka kuhingwo kaunti-ini cia gicua-ini ni undu uria ucungireirie arimi a mumera ucio hathara nene. Riu ngwataniro ya endia ndawa bururi-ini ni ireganite na rĩendekithia rĩa gucenjia watho uria wikirite mimera ya muguka na miraa gikundi-ini kia ndawa cia kurebia kumana na mendekithia maria matwaritwo bunge-ini ya Senate ni seneta wa Meru Kathuri Murungi. Kuri andu magikorwo makiona tari mbara no uhoro wa marekagirwo uhoro wa ma. Ithuĩ ta ndagĩtarĩ a ndawa ni tũĩ miraa na muguka itumiragwo nigetha icanjamure aria macitumagira na ucio ti undu ugucenjia tondu wa gucenjia ritwa. Tungieheria miraa kuma kuri watho wa Kenya uria witagwo Narcotic and Psychotropic Substance Act ukoragwo ni mbere yetagwo Dangerous Drug Act Cap 245 ni tugukorwo tutekuonekana ta tureka maundu uria magiriire tondu thiini wa thi uguo niguo yoekaine kundu guothe nginya mabũrũri marĩa mangĩ. Maugĩte kweheria mĩmera ĩno gĩkĩro-inĩ kĩu gũbataire gũtabanio ũthuthuria wa kuonania ndawa cia cathinon na cathine iria ikoragwo mĩmera-inĩ ĩyo citirĩ na ũgwati harĩ mũndũ na kwanĩrĩrwo nĩ kanjũ ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri ya UN. Maũndũ maya nĩ macenjagio no rĩrĩa macenjagio na research igekwo kukoneka kaundu gaka ni gacenjetie kana tiko kahanura koekaine hindi yothe ngimekerwo uguo. Mataririe te mendekithia maya mangĩhĩtũka mekuhingũra mũrango wa tũrĩa nĩ megũthondeka ndawa cirĩ na mũcamo wa mũguka na miraa laboratory-inĩ magĩtũmĩra chemical ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene ũngĩthũkia ciana. Ici no ndawa ta iria ingĩ tuciĩtaga stimulants na kuga atĩ cieherio bili-inĩ nĩ kuga atĩ nĩ twarekereria andũ aya mahe ciana citũ ndawa ingĩ mathũkia na nĩ ũndũ wa ũguo tũtingĩenda ndawa ici cieherio bili-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mokĩrĩirie ikinya rĩa thirikari gũthiĩ na mbere na kũgũraga maĩ marĩa mekĩragwo arwaru thibitarĩ-inĩ mabũrũri-inĩ ma nanja makiuga atĩ iganda iria ciathondekaga maĩ macio gũkũ bũrũri-inĩ cioragirwo nĩ andũ anini nĩguo megune na thũgũrĩ ya maĩ macio. Maĩ macio mathondekagwo na cumbĩ na maĩ mangĩ na twina ndagĩtarĩ aingĩ mũno a ndawa bũrũri wa Kenya ona angĩ matirĩ na mawĩra na tukauga nĩ thirikari nĩ mbeca ĩraga cia kũmarĩha mĩcara ũrĩa mangĩhota gwĩthondekera mĩcara yao gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na rĩu tũingĩre ikereka-inĩ rĩngĩ rĩa gũkorwo arĩa maminista amũre nĩ makoretwo magĩthuthurio kana makĩũrio ciũria thĩinĩ wa bunge. Minista mwamũre wa kĩgĩna John Mbadi augĩte ikinya rĩa president gũteanĩria ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z gũtikũthararia ona hanini mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. Aikinyanĩria atĩ ndereti ĩyo ndĩarĩ njũru yothe na nĩ egũcokia icunjĩ iria ciarĩ njega na kuona amũrĩtwo thengia wa gũkorwo arĩ mũmemba wa kĩama kĩa ODM agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya bunge ya wamũrani. Mbadi nĩ ahinyĩrĩirio gũtarĩria ũrĩa ekũrutĩra wĩra thirikari ĩrĩa akoretwo akĩng'ethanĩra nayo. Wanjeri wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria.
John Mbadi Ngongo, do swear that the evidence I shall give before this committee. John Mbadi eranĩire atĩ wona atuo minista wa kĩgĩna egũtigĩrĩra Akenya nĩ mamenya mathirĩ mothe marĩa bũrũri wĩnamo na atigĩrĩre ngombo ciothe nĩ ciahũthĩka tabarĩra-inĩ iria ibangĩirwo nĩguo kũnyihia wanangi. We must work on linking projects to loans. We cannot borrow loans for general budgetary support. Oho no endekithĩtie kũhũthĩka kwa mũtambo wa kĩrĩu gũtigĩrĩra mathirĩ mothe marĩa thirikari ĩrĩhaga ene kandarathi nĩ marĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, akiuga mũtambo ũyũ ũgũtigĩrĩra arĩa maruta wĩra mbere nĩo mamũkĩra marĩhi mbere. I will make sure that we have a system in place which locks anyone who attempts to pay a new bill and ignoring an old one. The system can lock you out. So that first in, first out. Kuona ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ nĩ yateanĩirio, Mbadi atarĩirie atĩ akĩndirwo ta minista egũthingata kũrũnga rũhonge rwa ũngania wa magoti na njĩra ya gũthondeka mũtambo mwerũ wa gũtigĩrĩra marima marĩa mbeca ciũragĩra nĩ mathingwo. Look at the system that KRA is using at the moment. It needs re-engineering. Custom duties, we are losing a lot through smuggling, through counterfeit products, because we don't have a system. We don't have a system that is foolproof, a system that can help us manage some of these tax leakages. Mbadi augĩte ona thengia ya gũkorwo arĩ mũmemba wa ODM na Azimio, kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza na Azimio nĩ kĩmwe gũtungata mũingĩ wa bũrũri na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ekũruta wona akindĩrwo. How are you going to marry these different thoughts of bottom-up economy and what you believed in? You participated in manufacturing another economic manifesto. Bottom-up is actually a concept of UDA, read Kenya Kwanza. But I want to tell him that if you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. The Constitution and the PFM Act, which will guide my conduct in office, if approved. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjeri wa Mwangi. Agĩkindĩrwo ta minista wa wonjoria wĩigithia na iganda Salim Mvurya eranĩire kũrutithania wĩra na mbunge ya bũrũri gũthũrima werũ watho wa wĩigithia wa mwaka wa 2024 nĩguo gũtigĩrĩra onjoria na iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo itige kũhatĩrĩrio nĩ indo cia kuma nja wa bũrũri. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Wamũrani, Mvurya ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩrĩa kĩrĩikarĩirwo nĩ Rebecca Miano augĩte nĩ ekũiga mũhari-inĩ wa mbere ũkũria wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ na kũnyitĩrĩra biacara cia ikĩro ciothe ona iria cirethegea kũhetũkĩra ũkinyanĩria wa kĩgĩna kĩa Industrial Fund. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Kũgacĩrithia mĩhang'o ya gũtaha ũtonga wa iria-inĩ na kũiga bũrũri itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria na gĩkĩro maũndũ-inĩ ma wonjoria wa iria-inĩ nĩ mamwe marĩa minista mwamũre wa wonjoria Salim Mvurya arerahĩra gũkinyanĩria hĩndĩ ĩrĩa aratungataga ministry-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa iria-inĩ na eranĩire kũhũthĩra ũgĩ ũcio kũgacĩrithia na kwarahũra honge mwanya mwanya cia wonjoria bũrũri-inĩ. So help me Allah. No na kũrĩ ũguo Mvurya nĩ acukĩirwo kwaga njĩra nginyanĩru cia kũmenyithia na kwaranĩria na mũingĩ arĩ ministry-inĩ yo aratungataga. And if you failed in your previous ministry in communication, what would you say to convince Kenyans and us that you will not fail in communicating what you are doing for our country in the new ministry should you be approved? I must say that we did all the best to communicate this through the media and through any other forms. However, going forward, it is a matter that we will be able to strengthen to ensure that there is communication. Thĩna wa indo iria cithondekagĩrwo iganda-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtĩrĩrio thoko-inĩ nĩ indo ingĩ cia kuma nja wa bũrũri. Mvurya augĩte no nginyagia makinya marũmu moywo kũgitĩra na gũkũria iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ gũtarĩ gũthararia ngwatanĩro cia kĩwonjoria na mabũrũri mangĩ. And one of the critical things I want to commit we bring in this house is the trade development bill
and the trade development policy. Mvuria augite ni ekweheria mihinga imwe iria ikoretwo ikiingata aigithia kuma nja wa bururi, akiuga oerera giturwa giki egutigirira ni kwagia na kundu na riera riega ria uigithia. You find that many manufacturers would want, big pieces of land. It is not there. However, because of the special economic zones and also the export processing zone, there is an opportunity there to ensure that we create an enabling environment. No eranĩire guthondeka kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ũkũria wa iganda bũrũri-inĩ na makĩria iria cirethegea cia andũ ethĩ. And to do business incubation for young people. In addition to that, we'll be able to develop an industrialization fund which is going to help young entrepreneurs to be able now to advance their business ideas. Agikindirwo gutuika minister wa wonjoria, Mvuria no augite ni egutereba bururi gukinyaniria kiroto kia 2030 na makiria kwambatĩria iganda bururi-ini nginya gicunjĩ kia 20% Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na riu muroreri twambe tuhumuke oro hanini, ndugathie kuraihu tugucokereria na mohoro mangi maingi. Twambe tuhumuke oro hanini. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13, and 14 correct predictions. Unacheza 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei. Oh yes, kahinda ni gaka. Angĩkorwo wena ticket yaku ya G-Drive na Maridadi Promotion, kĩhĩtahĩtano kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa ũrehotanĩra ngari mũthemba wa Nissan Days 2017 kuma Maridadi Motors. Rĩu tũrorete kũhinga draw. Kũingĩra draw ĩno ũrabatara kũgũra ngari kuma Maridadi Motors kana kũigithia na Maridadi Investment Cooperative kana ũingĩre Maridadi Sacco wĩgĩre na mweke wa kwĩhotanĩra ngari, fridge, TV, bodaboda, thimo kana iheo ingĩ nyingĩ. Wewe na ticket gatacemanie Maridadi Motors Ridgeways Kiambu Road mweri 31 wa kanana thenya cia rũcinĩ tũgĩka grand draw na waya ũkorwo we nĩwe mũhotani wa ngari ĩno kana kĩheo kĩngĩ. Modern Furniture Pacific. Uyo ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality. Uthi nĩ quality. Mũtumĩre nĩ quality. Moimĩrĩra. Delivery services citu nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Vimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style.
ciĩkuo no ũke we wĩ mũkui wa nduthi mũndũ wa taxi gũtirĩ mũici mũndũ atangĩhũthĩra gũtuĩka nĩ ona kĩndũ kĩrĩa kwendaga. Na tugithie na mbere ciĩgiĩ ũthũrimi wa ma-CS, Rebecca Miano, minista mwamure wa ugendi, erĩte kamĩtĩ ya mbunge ya Wamũrani atĩ agĩa na mweke wa kerĩ wa gũcoka thirikari-inĩ egũkorwo na thirĩ mũnene wa kũrĩha ũrĩa thogora waguo no gwĩkĩra kĩo makĩria ya kĩrĩa ararĩ nakĩo hau kabere nĩguo gũtigĩrĩra ugendi nĩ wacokia riri ũrĩa wagĩrĩire. Kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria o hamwe na njorua cia mathako bũrũri-inĩ, kũgathĩrĩria ũtonga na ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa me bũrũri-inĩ no imwe cia njĩra njerũ iria arauga aheo wĩra ekwamũkĩria. Rebecca Miano, umwe wa arĩa macoketio kuma harĩ ndundu ya maminista ĩrĩa ĩrarĩ hau kabere, amarĩtwo ta minista wa ugendi kĩbarũa kĩnene kĩrĩa tũngĩtio agĩthũrimwo arĩ gũtarĩria ũrĩa egwĩka kũhanda rũhonge rwa ugendi rũrĩa rũrĩ na ũhoti wa kũrehe ũtonga mũnene bũrũri-inĩ. Robust management, whatever, what is it you'll do that is different? People support what they believe in. We must then use our citizens, use the local people, our fellow Kenyans, to take the pride of Kenya and market it ourselves. And by the way, Mr. Chairman, all the employees in the tourism sector and hotel sector are 80% youth. That is a low-hanging fruit. Gwĩkĩrĩra mateta manyitĩte rũhonge-inĩ rũrũ ta mũrigo wa magoti nĩ ũndũ weranĩire kũrũmbũiya nĩguo gũtigĩrĩra nĩ marahota kũiga ikĩro iria njagĩrĩru ũtungata-inĩ wao na mũno ene mĩkawa. I am an executor. I'll give it my all, more than ever before, and especially because when you get a second chance, you must also double up your efforts, your delivery, and that is the reciprocation that I will owe. Kuona kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩcio ikuĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa igucĩrĩrio cia ũgendi bũrũri-inĩ, augĩte ĩmwe ya njĩra ya kũrurumũra ũgendi ũyũ nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ndanerisha kĩũria kĩgiĩ ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka na ũhoro wĩgiĩ marĩhi kũrĩ arĩa matharĩkĩirwo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtetio gwĩkururia. On the matter of compensation, we need to streamline the procedures to make them more efficient, to improve governance so that the people affected are compensated on time. Miano ũrĩa ũthomeire maũndũ ma ũwakiri na ma ũtongoria augĩte ũtonga wake ũrũgamĩire ciringi mirioni 444 kuma mirioni 397 iria arĩ nacio akĩamũrwo ta minista mĩeri 20 mĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Minista mwamure wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi ni atarĩirie kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie acenjie meciria make na etĩkĩre kũrutĩra wĩra thirikari akĩndirwo gũtuĩka minista thengie wa gũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro na mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Wandayi augĩte angĩgakĩndirwo ta minista wa hinya wa kuhuthika, ũmwe wa marĩa egũtigĩrĩra nĩ makinyanĩra nĩ gũtwara thitima matũũra-inĩ marĩa gũtarĩ thitima ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratũtarĩria. Ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ na mũrũmĩrĩri woma wa mwena wa mũng'ethanĩro Opiyo Wandayi ũrĩa wamũrĩtwo ta minista wa hinya wa kũhũthĩka nĩ athurimĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũthurima ndundu ya maminista, na kĩũria kĩa mbere kiuma nĩ gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie acenjie meciria na gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na thirikari thengie wa gũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro. There is no contradiction whatsoever in what I believed in then and what I believe in now. I simply believe that I have been called to perform a national duty. And as a patriotic Kenyan, I have responded positively to the call.
augite ena umenyo wa mathina maria a Kenya makoretwo makigerera makiria mathina ma thitima urihi wa token na mathogora maiguru ma marihi macio akiuga ni mamwe ma mogaruruku maria kuiga muharini wa mbere. And how do you intend to deal with these electricity cartels and address this irregularity in the metering? The monopoly by KPLC is no longer entrenched in law. It is essentially a matter of practice, and we shall deal with it in the fullness of time. 2 is the question of faulty meters. This I will have to inquire more about, because what I have been briefed is that we have had problems in procurement of both meters, actually of all items. Yes, but meters more so, and transformers. Oka ni kuongererwo kwa igoti ria maguta kuma shiringi 8 nginyagia shiringi 25 o lita. Wandai ni aheanite woni wake wigi igoti riu. How do you propose to address it? Should you be approved as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum? The road maintenance levy is one of the levies and taxes that constitute the ultimate pump price of fuel. Unfortunately, it doesn't fall within the limit of my ministry if I get approved. The road maintenance levy is a levy which is proposed by the Ministry of Transport and Roads. And it goes through the normal process of parliamentary approval, I believe. Thank you. Giripotera Inoro TV, Jetago Jenga, Oabui. Minister Mwamure ministry-ini ya mathako na andu ethi Kipchumba Murkomen ni eranĩire kũng'ethanĩra na mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo rũhonge-inĩ rwa mathako na kũhotomia mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Murkomen oho nĩ ateanĩirie mĩhuhu ĩrĩa ĩkoretwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ĩgiĩ thaa yake ya mamirioni ma mbeca, ndeto iria augĩte no cia kũgeria kũmũhaka ndoro harĩ mũingĩ. Ciĩgiĩ ũtonga wake, Murkomen augĩte arũgamĩire ciringi milioni 620. I believe that, Mr. Speaker, the President carefully chose me because of my energy, my commitment, my passion, and my history with young people. Mr. Speaker, I do a lot of mentorship across the country, even when I was in the Ministry of Roads and Transport. Mr. Speaker, I ran a tournament, a tournament, Mr. Speaker, that runs in about 5 counties, and we were moving to the 6th county in the Kerio Valley region, which uses sports, and for that reason, it was football last year, to bring warring communities together. The Pokot have a passion for the young people, and I believe that that passion is going to be translated to action, Mr. Speaker, once I assume office. And that passion is to sort the problems that are bedeviling our young people. The problem of unemployment, Mr. Speaker. The problem of our sports sector, the way it's mismanaged. Mr. Speaker, it is not right that for the last 8 years, you have an organization that has a leadership in office that has not been elected, but they are there in perpetuity, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it's not just FKF, it's AK. AK has been there for 12 years without an election. Cricket Association, the same. Badminton, the same. Mr. Speaker, for swimming, the same. There is a problem, a serious problem, Mr. Speaker, when it comes to sports management in this country. And, Mr. Speaker, what is also worse is that there is a collaboration. And unfortunately, as an officer of the court, I have to say this. There is a collaboration between these organizations and, Mr. Speaker, court orders. If you find why the AK has never held elections for 12 years, it's because they are perpetuating themselves using a court order. That is the same way the FKF is perpetuating itself along a court order. Mr. Speaker, the first thing I will do is to make sure that we bring all the stakeholders, and Mr. Speaker, I promise I'll do that within the next 1 month, all the stakeholders in different sectors of sports to make sure that we have a conversation on how to turn around this sport. To return our football and to return our sports, Mr. Speaker, back, we must also make sure that football management is done well, but on the other side, we must also support the private sector. For example, Safaricom with Chapadimba, they're doing a very good job in identifying talent. We need to encourage other associations, other companies, Mr. Speaker, with tax rebates that are paid on time and transparently to make sure that we return private sector to be able to support our sports teams, Mr. Speaker.
Nake munini wa president Rigathi Gachagua ni ahinyiriirie ateti manyihanyihie urugari wa uteti bururi-ini akiuga uteti ni urahinga ukuria wa bururi akiaria hindi ya kuhingura weru mukawa wa Treetops ugururo-ini cia irima cia Nyeri uria wahingirwo kurumirira ugwati wa murimu wa COVID-19. Gachagua augite makiria ugendi bururi-ini ni urahingwo ni uteti na ndogamano cia utongoria naguo bururi ugate umatho uria umanaga na agendi gucera bururi-ini. Munini ucio wa president ona gukiri uguo ni retie muingi wa bururi witikire kunyitirira ugendi na njira ya gucera ugacirine iria bururi-ini ukuonera umatho wayo ugendi-ini guthoma maingi megie utonga na riri wa bururi. Last time since 2019 we have reached and actually superseded the 2 million mark that this country achieved. So what this means is that the tourism arrivals in Kenya are on an upswing. And Your Excellency, we are working overdrive at Kenya Tourism Board to drive these numbers to at least 3 million. We want Kenya to be peaceful. So we want to call upon everybody, all of us in the political space, to tone down so that we have the right political environment. We have security so that our visitors can come and can view Kenya as a safe haven and a good destination for tourism. Na riu tuthie mwe kwa mwe nginya iharo-ini citu kuria turoragwo wega ni mundu witagwo Festus Lango. Tukianjiriria ni ati mutengeri wa mita 100 mwena wa Arume Ferdinand Omanyala ni egwateirie tigiti wa kuingira gikiro-ini gia semi-final ke ihenya riri hari mbitĩka cia Olympics rirathie na mbere bururi-ini wa Faranja. Omanyala ahuthirire ihinda ria sekondi 10.8 kurikia ari wa mbere ihenya-ini ria hit ya keri na thutha wa maumirira maya riu akaharuruka kiharo-ini wa mwambĩrĩrio wa kiumia giukite kumatha tigiti wa kuingira gikiro-ini gia final. Kahinda-ini kau nake Vivian Chebet Kiprotich ni egwateirie tigiti wa semi-final thutha wa kurikia ari wa keri hari hit ya ihenya ria mita 800 mwena wa airetu ria rihanyukirwo umuthi na thutha wa Mary Moran na Lilian Odira kwigwatira tigiti uyu hwai. Runs through in 1:59.08, and how Kiprotich there came through in second now will go on time. Tried to hold that as left as she could, made her move. Timu ya bururi ya airetu ya muthako wa volleyball nio Malkia Strikers ne ikirio ja ne mbĩtĩka-inĩ cia muthako uyu cia Olympics thutha wa kuhotwo ngucanio ya muthia